Itu rĩa ndogo njirũ na mũrukĩ wa mĩgucũki ĩrahĩa nĩcio ithiũrũrũkĩirie itũra rĩa Mũgũga Kikuyu, mũtukanio wa mĩgucũki na mĩnyore ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩa ĩgĩthũkĩria aikari a gũkũ rĩera rĩao. Shida yenye tuko nayo tukipumua kwa ile hewa, unaanza kufeel kukohoa, unasikia hupumui ile hewa yenye inahitajika vizuri. Tunataka watuondolee hizo takataka hapo. No rĩu waste product ĩyo nĩyo ũmũthĩ ũyũ manjĩtie gũcina ĩkaruta ndogo ndogo ĩrĩa ĩratũ affect ithuĩ na ĩka affect andũ arĩa me surrounding haha ĩka ithano na ithuĩ especially andũ a nduthi nĩ ĩratũ affect mũno tondũ nĩ ũrona mathaa maingĩ nĩ marĩa twĩha twĩha stage ĩno. Matigari maya marĩa marutĩtwo kuma iganda-inĩ cia gũtuma iratũ magwatirio mwaki thikũ ithatũ thiru na mageria ma aikari aya gwetha ũteithio kũrĩ honge iria irũmbũyagia na marĩa matũrigicĩirie nĩ maringĩte ihiga. Tũrecirĩria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ agĩte gwa gũtwara mahuti mau kana gĩko kĩu, rĩu agathondeka no acinire mahuti mau na nĩkĩo ararehe nginya thima mwaki nĩgetha gũtuĩke we ndarĩ na mahĩtia, nĩgetha ithuĩ tũkorwo twĩna thĩna no we akorwo nĩ eherera mũrigo ũcio wa kweheria mahuti mau. Macini cia kũhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu igeranĩtie na kũhoria mwaki ũyũ ũkarema, ona gũtuĩka o ũrĩa marahoria noguo ndogo ĩratumũka na mũrukĩ ũkongerereka. Tũtiramenya nĩ substance ĩrĩkũ ĩrahĩa exactly, no nĩ ĩremetwo nginya nĩ gũcihoria. Thima mwaki icio nĩ iremetwo nĩ kũhoria. Koguo rĩ, nĩ ĩroneka nĩ kĩndũ kĩnene ona nĩ kĩndũ kĩngĩcoka kĩrehe ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Tũrakorwo nĩ mũrukĩ mũritũ mũno, onawe ũkaigua nginya nĩ ũritũhĩirwo nginya nĩ kũremwo nĩ kũhihia. Koguo ndingĩeciria nĩ marazingatia maũndũ marĩa magĩrĩire. Aikari marenda mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũyũ ĩhũthĩre njĩra iria ciendekithĩtio kũhoria mwaki wa mũtukanio wa kemiko cia iganda, na mwonjoria ũyũ akinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩ gũthũkia rĩera. Twahihia rĩ, tũraigua kĩndũ kĩũru. Koguo rĩ, tũngĩhoya mũno thirikari ĩrĩa ĩngĩtũrũgamĩrĩra, tondũ rĩu ũcio ngwĩciria na mbia nyingĩ. Mageria ma kwaranĩria na mwene kũrĩa gĩko gĩkĩ na matigari maya maitĩtwo nĩ maringĩte ihiga, akiuga ndangĩaria na andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa itũmi ciake kĩũmbe. Ndirarega nĩ kũrĩ dumping site cia gũcinĩrwo indo icio, no ũyũ mũrukĩ ndũratũkenia ona hanini. Mwaki ũyũ no ũrathiĩ na mbere gwakana, rĩu amwe a aikari makĩanjĩrĩria gũthama nĩ kũhingana na kũritũhĩrwo kũhihia. Mpaka hiyo harufu yenyewe inatuumiza kifua, alafu ni wakati wa kibaridi, changanya na baridi ya asubuhi na hiyo hewa sasa, hatupumui hewa safi. Tungeomba county government ya Kiambu ichunguze kiini ni kwa nini amechoma hiyo kitu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ĩka ithano Mũgũga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.